na ti ya mbere kana ya keri ni njui ni mundu ndirariria ugakinya handu riu kiiko kiu giciarwo gikombuka gathie ruhuho waciara ningi ruhuho koguo wira waku ni wa guciara no hatire kindu wonana na nikio uga atiri twatarie ta twarinda ni kuga atiriri wociaraga ruhuho ndwarinda tukirikia show ino yo muthi ni ngwenda mwiroreri eyuri ati nie ndina nda ndina kiria nguite niki giki nguite what have I na ni ama no thimetwo kerwo winayo ona we mwenyewe nuraigwa pio tondu riria wina nda ya mari ta makagina mwana cio ni akuguthaga ni ukuigwa he musukumo ni mwana ni kuhanania turamuhanania koguo ni kiroto ni kiria gi thiini waku kiroto kiu ri ni kiroto kiu ni kiraigwa ta kiraguthumbura tondu reke twarie karugendo ngina ka mwana winda ni gaguthumbura it is not a walk over koja maka it's a long time indo yoguo na ni kunoga no nogire ndarenda giki ndarenda bebe arenda arenda ngima na niko very special tondu I mean na it's a mystery na gona ta mystery ikoragwo iho nginya kuoha ihu physically no yo mystery ria ikoragwo iho uririo kuite kiroto na no nginya taru we pray so much ni undu wa physical ciana ira physical turagia so I can even imagine when a kiroto we go we confused no tare mwana akinyaga aga kick rimo rucio ndana ukiki ningi ukarigwo ukaneo ningi ukagwa maru-ini he mystery koragwo ho you know na ikaririo gothe gikiroto ya kuinamia gya kuhora wow aya na twarie maundu mere twarie uhoro wa kindu gigwitwo guciara birthing the God's purpose na twehe ruhura ni juni tuguthie ya keri ya ruhuho neyo nigetha umenye tundu ndatarie ta ndari nanda koguo ri wiyuria atiriri nuraigwa kiundu kiu ni kiraguthumbura kana niki wow twithira mbere gukuthiri wa Kameme TV tari horo wa kindu gia kimera gia guciara na ririkana nigetha uciare no nginya hega thabari ugereire ni conceive it rather na tutirari horo wa mwana physical no ni kuhanania turahanania iroto iria tukuite iroto iria Ngai atwihokeire nigetha tucirehe muoyo guku thi tondu ngwiraga tutiaciarirwo tukariha bills tuke tumagaria ri angi aca no mundu o wothe ni kari kaundu karia agio ni gukorwo agikara tugithiaga na mbere guririkania ati no waranirie na ithuĩ kore thini wa Kameme TV Kenya haria mwena wa Facebook twikuo nigetha tukorwo tugikinyukaniria wega ta wega waigwa kaundu waikorwo giikia hau na ngumenyithie cigie sherehekea na dhahabu aria maragwitia kihitahitano kana mena kihitano kiretwo sherehekea na dhahabu kuria urehotanira nginya ngari ta Probox Toyota Fielder na Mazda Demio wani ha brot yaku o hari ciringi 10,000 ni uraheo ticket imwe ukaingira thini wa draw uguo ni kuga we urathi na mbere na kuriha kana we uraremererwo ni kuriha brot yaku ri riu wina kanya ga kuriha na uingire thini wa draw we nawe ungienda kugura brot no uingire draw ine ihinda nirio riri na o we urariha mbeca nyingi no guraheo ticket sherehekea na dhahabu irathi na mbere nginya 30th November mwaka uyu na mwago makiria ni ati no wihotanire nginya holiday na mwendwa waku ya guthie Masai Mara na mugetha kana muthie kuria Diani mugetha mbere na mai mashubi o muthenya ni kuri ni heo mwaki ta airtime kana shopping vouchers ni ndu horo makiria mahurire kugerera 0707 177 177 0707 177 ikamituke werumirie ngari yaku ni sherehekea na dhahabu leo tugithira mbere guko thiini wa Kameme TV tukiaria horo wa kindu gigwitwo kurehe muoyo kana guciara kiria ukuite ikoragwo i process na tuna Pastor Rose gakire no uratutariria uhoro ucio wothe nigetha tuthie na mbere o wega na ririkana kurengeria shekeri o tugithiaga na mbere we ugikigeria haria thini wa star 317 hash ucoke wikire gatagati ga ciringi 700 na ciringi 1000 ni gukorwo ikihotanira shekeri wacagura between box number 1 all the way to box number 5 na nigetha ukorwo ugikihotanira na ukore ginya ciringi 500 star 317 hash na gwikira besha ciaku o tugithiaga na mbere ugakorwo ukiri muhotani tuthiete na mbere
o wega na turari horo wa process ya guciara kana season iyo na turamita season tondu ti undu ukagoka happen ni makinya na gukorwo ugikinya makinya fulani na mitaratara fulani na ni twataririo no ukie kana uciare kindu gigwitwo process ya Ngai irio ciare na wongithie no rere na mwana ucio agimere mwana na riu tu hara haima he ruhuho ihe na reke njuri atiriri to backtrack kidogo na tutirari horo wa guciara ihu tutirari horo wa mwana physical ni cioneki everybody ke njuri na githungu mundu wothe ni fertile ina kana Ngai ni ahete o mundu witu o wothe kindu agwo ni gukorwo agiciara in terms of fertility na also no njuri atiri ni kuri ihu rikuagwo ritari ria Ngai njuri andå ni wanyita that's a very good question yes tondu ri ithuothe twina unoru ucio wa kuheo kiroto ni Ngai agakwihokera na utindike process yo no ciare na bado ni kuri nowe ni kuri ihu rikuagwo kana vision itari cia Ngai ciekuo nyingi muno and that is a ni kiuria kiega muno ndikyo ndaria kia mbere tuga ni birthing God's purpose kogwo rori atiriri kai kuri itari ya purpose itari ya yes gukuhanania na riri ngina tiri gwitwikaga atiriri tiri wa cotton ni mwega ugiciarithia kindu fulani gwitiri ungi wagirirwo ni guciarithia kindu kingi ni kuga atia tiri wothe ri no uciarithie no to kila kindu ungiciara no taguo ona wewe mundu we no sizi no uciare kindu kiria ni de pastor zitangiciara turari horo wa kioneki ni we no uciare horo wa media no korwo wi mwega pio and I love even the way you do it thank you ni de pastor Ngai atumite jiare horo wa kuhunjia kuri ungi ni biashara kuri ungi politician no riu ri ithu twendaga riri nikyo ndenda kudari horo wa God's purpose kiu okuwete ri wina matigo compromise ura compromise wina ogwo niho tugire guciara ruhuho rukagira hau na nikyo ndenda kiukuria kiu gia kuega muno tondu ungikorwo kuwete nie de pastor ndenda gutwika ta ndenda gutwika politician ta makagwiciria ndi na nda na njigwa tari ruo no tondu ugo tigwo Ngai arenda igatwika ruhuho he mundu ungi Ngai arenda atwike tanosizi no weri arenda kwambiriria kanitha ta makagutire kundu angithi uro kinya ukorwo we in tune na Ngai we in tune na Ngai agiuga uguciara kahi ta makadungi kagarurira kenda ugatwika iritu no ithuiri turenda riri tondu ni ndona anga wira wa tucoke kioneki ni kia mawita kia mawira ri tondu ni ndona uri andu marendia nguo ni no nginya ngienda yago kioneki giki na kioneki giki ndirenda gwiciarithio guo ma ukaiga wira ucio ugaciara ruhuho no Ngai akwendaga atiriri tatigana na wira ucio tathie bookshop wendie mabuku ugie kioneki kiu andu makona atiriri ningeragia undu uyu nduikikaga no ng'ani arakiambiriirie tondu we aciara God's purpose we uri atiriri ni uguo ndiri tondu tiri wothe ndungigiciara ti tiri wothe handagwo mbembe ukuraga mbembe kwi meloni kwi wa meloni wa bosho waru no tiri wothe ni fertile ni ndacokia kiuria ithuothe twi candidate aguciara twina unoru ucio o mundu ni ari unoru na ni kuri andu me unoru muingi maciaraga nyingi Jehova ngani amehokeire nda acio they are very fertile acio no wa marora ona me fertile cio hena kimwe hena mwana omwe uthere maga kuri ari maga taruri I am in business and I am preaching no he undu omwe tu he mwana omwe onyuaga uri ongi no wo nugo menyaga atiriri uyu niwe God's purpose ugatengera nake a good example turari horo wa ruhuho ugakorwo in a relationship no ikwaza rika riri yanyu rosizi muga wetha wagiriru wetha kwaga gukwa we wiki no wetha mwagotirithio koro Ngai niki gwathire no wandogire niki gwekikire tondu njiaraga ruhuho reke tuthi point ya gatatu haya ni ndacokia kiuria yes
Koguo is a candidate to give birth. To giving birth. No nginyo menye line yaku no ria Ngai arenda. Agatatũ ri ndimikene igenagia muno ndimitaga still birth. Oh ciare no hindi no ya guciara ri climax ine ri iyo tumitaga still birth tumwikimita atia na Gikuyu mwana gakwira nda. Mawina kioneki na mafio uraigwa maũndĩ na mwana pio na ni mwana ngina ni arangutha no cizi no tamaka tondu still birth kuri mwana akuagira ndeka nini ikoragwo stage ithatu kangi athia na ni hariria hindi ya guciarwo wiguaga mwana ucio ndagika cigana na ta ira ni agukikagi no orimwe ni akira ukaigwa ni emergency mamu wao mwana arutwo nda ya yes ni emergency tamake onio andu aingi reke ngwirema aingi maragerera eno ina eruo. Let me tell you it's painful. It is painful. Imagine ukuete kiroto ugakira mata ugagikora kwagirire kana ni skills wathi ukeka atia ugetha document ugeka maundu mara mangi mothe ugacoka igakua na tondu ndanakio riu ngukuhe a very good example mwiroreri ni tiramenya ni akunyita giki na he example twirika turaritie nawe tukwaritie nawe ugakorwo wina kioneki kinene muno na ukwe mundu ngina uranjirorera umuthi to ukorwo etereire kaundu kau gaciarwo na ukahariria ngina shopping ukagura nguo cia mwana ukagura kila kindu ukoya bagi ukaingira ngina labor ward no ndagika ukaigwa mwana ni akwira nda koguo auma muku ukoya ndege ugathie China ukagira kamurigo gaku uri ukaigwa he kindu giake kambia ni ciora hiririri mwana akwira nda ugoka ndikuheane another example kioneki giki ri uturite wendete gugatwika ona he muciari uratwirorera muthine sinzi nyamu yakwa ni regire gushare page ine yakwa tondu hena andu makunjirite ni makunini yarega ndini kiarega mundu agakorwo ati Ngai ni akuoni ngina we uhoete ukaiguithika ukona pio ni gwathi uguo graduation ya mwana ni weka riu we ni wanjire kuhariria he kundu ngina ereirwo wira uritie graduation ye gakinya ri mundu makuo cio athi wira agithie muthenya uria ka graduation ri uri ukumuteithagia ri ona ndarakwera thimu mwana ucio auma mukuo still birth gutiri kindu kiruo ta kiu uharirie ni tora tugaga wigirire ngina mai mangi mari niguo mutu ukaga tamaka gutiri kindu no muthi tu ni nguhoya ri nukuhe ndagika igire cia kuhoya ri umuthi ni tukuhoera andu ri still birthday kuoneka thiini wa muturire witu ni twarega ithu tuguciara papa ciange tutiguciara ruhuho tutiguciara ciana nguo cioneki citu tutikugereraga process kau gothe ucoke ukore you know it was all in vain riu ugatigwo ukirata nguraro wikite ngina interview go Kameme ugoka interview ukerwo you will report on Monday congratulations na ndiguthiaga uguo congratulations and then ke regret gigoka pa mwana ume muku na tire mwe kana meri that is a bad spirit and we refuse it in Jesus name thusho niwe ndireta guciara mwana tukoragwo twika maundu to completion tondu ona ngiwitu ni arikagia maundu kiria ona kirio baga ni kiarikaga na nikio nginya kiumba tuonire muthenya wa mbere wa gatatu na akirikia na akihuruka akirigwo na kiuga ati the work that I have started I'll bring it to completion kiria giothe nyambiririe ndi Ngai ningakirikia koguo wendi wa Ngai ri ni guciara mwana wongithie urerwo akure ucio niguo wendi wa kiroto kiu giaku wira ucio urenda wa kwambia matumbi kwendia wira ucio wa uba ukagura uba ni taru he mundu ranjirorera na ngupudikania hotire gutrack to ni akunjirete na guthikiriria nyamu eno ri agakorwo agura uba o hindi akuwa karoni rugathie through ngari egiuka kiundu gigoka kimurimo from nowhere nini ngina mweri wa mbere ndona hota kure mwana ucio nioka no ni mukuo tani tuthia kana nigetha tutigaikare muno guciara riu kindu gitagwo death birth hena difference ya still aumage mukuo death no death ni kumuciara akarira akua
kama yo nĩ njũru ukamwirorera ukaigua it's a baby boy kera Ngai nĩ thank you arĩra na ndagĩtarĩ magakwĩra congratulations alafu agakua ona nĩ kũrĩ magũikara mĩeri igano agakua agũikara thikũ igĩrĩ agakua rĩu rĩ he example tũkũheanĩte nawe ukauma haha uciarĩte kĩoneki mogakena manocici ayaya ukandĩkĩra andũ anyu Ngai ũrĩa ekĩte Ngai ũrĩa njĩkĩire gũkĩnina mweri ũmwe rĩ kĩũndũ kĩu gĩgathira ndeto ĩgathira ũkarigagwo kĩhuhũkanio kĩa ngoma kiuma nako mwana akua ningĩ nĩ wambie zero gũconceive rĩngĩ wambĩrĩria process na nĩguo wĩiguire ruo ũgĩciara mwana nĩ akua ta makandũ ingĩ in fact I can speak this 50% or more than 50% me haha maciaraga acio na tiro huho mane monaga ngina mwana ukaigua taru ndoraga rĩngĩ taru gĩkombo rĩa kũhĩaga mahe mũndũ roete karoni akera ngina mũnjia pastor wa Ngai nĩ ekĩte ngina akoya sacrificial giving akera Ngai nĩ thengio nĩ wĩkĩte nakĩ ukaigua mwaki woka wacina wĩra ũcio wo koguo mwana no muonire no dana wĩra nĩ waiga no ndũgũkiria mĩeri 3 wĩra nĩ wona no ndũgũkiria mĩeri 3 family kũhikania nĩ wahikania mũtumia ndewĩka meri tũkũina gĩcaĩ tũgũcaithia ũhiki ũcio na gũgatuĩka atĩ ũroiga thutha na ikahũra ũthoni nĩ tuoka ũthoni ũgoka ũhiki mbaru twatamburanga twathungũka ũkaigua gũtirĩ ũhiki ta ũcio tũtirĩ twana ũhiki ta ũcio gũikaikara matigana ũgaciara mwana agacoka agakua tamako nĩ ũmũthĩ no nginya tũhoere andũ haha ũcio nĩ roho wa ngoma no ũcio ti wendi wa Ngai no imagine ũkuĩte nda mwana ũkamuona piũ no kamwĩkĩra tũkuo nginya twa mbere no kamuongithia trauma ĩyo but also tukeria hau maybe no ikorwo nĩ tondũ ũguo itokorwo ĩyo ti raini yaku no korwo ikuaga tondũ kũu ti kuo ucio tuwe mwana waguo no ukorwo kirera no weto ni wake insist ne tũkũrora indo igĩrĩ no nĩ ndagĩka tondũ he indo igĩrĩ tũkũrora citũmaga ũciare mwana agakua kana nĩ kĩroto kana nĩ wĩra kana nĩ kĩhiko kana nĩ kĩ tondũ weke ngwĩta kĩhiko he makona rũbaru rwene no ĩkũhihinya mbaru icio karega gũkĩingĩra ndai ũkĩona rĩu tondũ mbaru nĩ ĩkĩregire nĩ ithecanire mũno njoke thoko ngethe rũbaru rwako keke thoko ngethe rũbaru rũrĩa rũgũkĩharũkana na rũrũ nda gũtũmatheke mũno mbaru nĩ irega kũingĩrana ũngĩarwene takũgeria kũingĩria mbũrũ ĩtarĩ hau ũkageria na gũtirĩ trauma kĩrĩte hau ngina he aciari na aciari ingĩ nĩ maragerera ruo rũnene na ritho twĩna ciana nene ũgathomithia mwana na ruo rũingĩ mũno o rĩrĩa ũkaigua graduation twanaigua cases ta icio ngina mũcipostete media-inĩ atĩ mwana fulani arekete medicine 7 years after graduation after 1 month mwana ukaigua accident ararogotirwe mũkuo accident kana nginya there's one I saw a very bad case where we in Mombasa akĩũraga took his own life ũreciria mũciari ũcio iguire atĩa nĩ ta gũciara ũkakena from nowhere mwana akua ũrigagwo kwambia kũ na reke ngĩkwĩra angĩkorwo tũrĩ mũthenya mũnene tũrĩ mĩthiĩ deeper gũtirĩ trauma ĩtigaga mũndũ nene ta mwana wongithĩtie akuĩte wĩigĩte wĩra ũkaigua mwaki nĩ woka nĩwacina wĩra ta ndĩraroraga hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano andũ arĩa marĩ nduka ciao irabunjirwo CBD may God comfort you mawĩra marĩa marathũkangirio he mũndũ atakahota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ even tondũ ũrĩa kwarĩ na ĩtagwo floods mwaka nĩ kwanjĩrĩirie na mbura ĩtahana mĩiyũro ĩtahana na ĩtatarie property andũ ta rĩu makĩte gũkũ tuona your blood sweat gwaka nyũmba it is not easy tuo it has completely finished rĩu ũtarĩ na gwa gũikara rĩ ona wĩna wĩra nĩ ũrĩkĩraga wĩra-inĩ you are destabilized wacoka zero wongithirie no ndũrona kĩndũ na hena andũ matarĩ marikava kuma hĩndĩ ya flood
na gutire ruo nwekaga ni kure that example ona maundu maingi mahappen thini wa bururi even post election violence maundu maingi ukona muikarite wega orire tukwira gwatiriri na ndanona issue ino muno muthi no ndenda kuririkania mwiroreri no tukumuhoera muthi ndagika cigana igiri mugaka mucii muturaga mwirigire ngai rire ugatuhe mucii witu tamako ukaigua ona nyumba ino maraingirire na mieri iri ti muthiru muthuri ni akua tamaka mutumia ni akua wanaigua such cases yani you have not iyo ikoragwo riri you have not enjoyed your labor thigino ya kiro rathiginiire madona ki enjoy ni giakua na nikio gwiciria ni thini wa thafuri ni thafuri I don't know icon I tell you kunjira haria haigaga with long life you will satisfy me atina nyukuhe mutorere muraihu na mutorere muraihu nigetha riri indo icio guciara uhote gucikenerera tondu to guciara aca ni turabata ke turire thigino itu my sister ereke indira gukira tene tafadhali majini gukira gatha 10 ucoke ati uriria ndakinya ka pension manduke ore ndado koma ndaigithia handu aca tafadhali hindi no ariri ukaigua atiriri hemwe unje ngenagia muno murateitũgaga ati orire wakinyia 50 biashara ni wathomithia ni weka ukaigua ndukanywe sukari nyama ndugeke ati having that conversation with my mama nie ndikwenda maundu maya manjitie guka tondu ariri akarukaria ngano ndukari nyama nyingi BP ni ukire diabetes ni ukire tamaka orire tu mwana orire wakienda kwanja kugetha ri kiundu gigoka mwana agakua nduri enjoy kana nini wakinya no uyo kunyo iria na uke kana ni kwa ndio gukinya no iria na uke tondu sukari ni uke imagine tamaka ucio ni undu moru muno it is until tumenyere uri what are we going dika tutigete ndaika cigana nigetha tuikirie ndrame tuguikiria nigetha tuthie point icio igire turu ni cia bata muno mwirori ni arori ati na turu pastor no aririe muno uri ugututeithia atia true turabatara uteithio nije tukamatige mahangi ngwenda wambe ukunde tumae no cie live na ithuĩ twambe tuikirie nigetha tukirihe bills haha na haria no turari uhoro wa process kana ihinda kimera gia guciara riria wagia na kiroto riria Ngai akuhe kiroto na wamenya ino ni online ya ndĩrenda guthie na ni twaria maundu maingĩ no tugicokereria ni tukuria nete tugwika in case no na hena maundu marathie uria gutagiriire twambe tuikirie tugicokereria no gunegeria muhotani thini wa *317# gwikira gatagati ga ciringi mugwanja na ciringi 1000 ugacagura between box number 1 and box number 5 na wacagura wakorwo wi muhotani wa ciringi ona 500 twambe tuikirie cokire ndwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who?